Njamba ya wĩyathi yũĩkaine ta Brigadier John Gĩboko nĩarĩkĩtie kũhurũka. Gĩboko ũrĩa warũĩrĩire wĩyathi ahurũkire thibitarĩ wa Nairobi Hospital kĩroko kĩa ũmũthĩ, kũrĩa arakoretwo akĩrigitĩrwo, kuona arakoretwo akomete kuo kwa ihinda rĩa mĩeri 3 mĩhĩtũku. Mũtumia wake Agnes Mũrugi nĩwe ũheanĩte ndũmĩrĩri ĩno arĩ mũciĩ kwao Ngũrika mwena wa Olkalau gũkũ nĩ kaũntĩ ya Nyandarua, akiuga ndeto ĩno amĩamũkĩrire kuma kũrĩ mũrũwe wake Nelson Mũtugi na ũrĩa maraikaraga na baba wao kwa ihinda iraya. Nginyagia na rĩu mwĩrĩ wa Brigadier nĩũrĩkĩtie gũthamĩrio mocarĩ-inĩ ya Lee Funeral Home. Gĩboko arahurũkire o rĩrĩ bamĩrĩ yake ĩrakoretwo ĩkĩhoya thirikari ũteithio wa kũrĩha bill yake ya thibitarĩ na ĩrĩa ĩrakinyĩte mirioni 3. Na Gavana Kĩarĩ Badirisha nĩ ũmwe wa andũ arĩa magĩkoretwo matũmĩte ndũmĩrĩri ciao cia macakaya kũrĩ bamĩrĩ ĩno ya Brigadier John Gĩboko, kuona aragĩkorwo akiuga nĩ arakoretwo akĩaria na national government nĩgetha gũgĩkorwo magĩteithĩrĩria njamba ĩno ya wĩyathi nĩguo gũgĩkorwo magĩteithĩrĩria kũrĩha bill ya thibitarĩ. Ĩno nĩ bamĩrĩ yao, ũyũ nĩ mũtumia wake ũkĩnyitĩte mbica yake haha ũguo agĩkĩonania mbica hamwe na andũ angĩ a bamĩrĩ. Na kuma ũguo kwa nyarari ya Mũrang'a tũgakiuga njamba ĩno ya wĩyathi yagĩkorirwo ĩkĩrĩ ya Mau ti Brigadier John Gĩboko ĩrokĩmama kwega kuraga, kuona nĩ agĩkorirwo akĩrũĩrĩra wĩyathi wa bũrũri wa Kenya. Na ngũririkanie mwĩroreri wa nyarari ya Mũrang'a, no tũgũthiĩ na mbere na gũkũmenyithia marĩa marathiĩ na mbere na gũgĩkunũka na mũno makĩria gũkũ ũguo nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. No gwa thaa ici nĩ ngatho.